Kirinyaga tukunyitana nake kaire gatari kuraya nuko makiri horo wigie uteti wa atumia no tongoria wa atumia makiria akirongoreria muno cio wa county ya Kirinyaga. Thutha ucio ni ngucokereria na mutumia witagwo Esther Jerry Megere, mheshimiwa Esther Jerry Megere, uni MCA wa Kwamurwo kuma kule mwena wa Naivasha, atuko tukimukungwira aritangatha itu muthenya wa muthi. Riu njitikiria na gitio kinene twamukire mugeni witu wa mbere etagwo Purity Wangui wa Ngirici kuma kule ya county ni ya Kirinyaga. Kuhana atia mudagirie kugete kana atia vai Dina uri uhoro waku dina uri Kirinyaga ni kurete gutire kurura ni kuru na niri arufio thina wa irio ndona twathomera rugano hanike rĩtĩtwo wa ngari wa Njoroge ati kuria guku Nairobi nginya irio igite goro muno kuri irio ciina goro ta ya kagio ona marweni mambiri kubwa ni thina tugikatia tukumento kuboya na tubanda miti kira tucokie mbura wakati ma gukonyita ugeni ngetha njoke ndimutigire kiharo gĩothe thina kama kanete. Asante na karibu. Asante. Regio Njoroge wa Githĩnji na wa kuma Gĩthũngũri Kiambu County. Nĩ wega mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩri wa Inooro TV we wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja ya bũrũri ũyũ, tondũ Inooro gũtirĩ kũndũ tũtarĩ, twĩ Kenya yothe na nginya nja wa Kenya. O mũthenya wa gatatũ ageni aitũ makoragwo marĩ atumia. Njoroge wa Githĩnji nĩ mũgo atumia aitũ nĩ ageni aitũ. Twarorire tukiona muthenya ureke tuheage atumia mweke, tondu atumia ni andu abata muno hari ukuria wa matura, ukuria wa micii ona ukuria wa bururi uyu witu. Tumacaragia muno na kundu kuingi kundu gutiganite nigetha magoka tukamakungwira na magagitwariria na tugakigwa kioneki kiria magikorwo mena kio na atumia muiguage ona inyue muri andu abata muno hari gwaka bururi uyu na mwekura kwa wingi mutari na itherũ nigetha mukanyita itemi hari gutuithania andu aria makorwo magicaria ite mwanya cia utongoria thiini wa ikiro itiganite bururi-ini wa Kenya. Gukire uguo muthenya wa muthi turathie county ya Kirinyaga. Mugeni witu ni Purity Wangui wa Ngirici ni aracaria giti gya gukorwo ari mubunge wa county yothe ya Kirinyaga. Ni egutwira kana no kio aracaria kana hini agicenjetie kuma hindi iria tukirigaine oro mwaka muthiru. Ungikona kiuria kana maoni mothe ni moke kuhitukira Facebook page ya Njoroge wa Githĩnji. Uri ororaga page yakwa ni amba kuguthuka Murang'a ni undu ucio ikiria Njoroge wa Githĩnji na kenia kundehera ciuria kana maoni o mothe mugikorwo mwinamo tukirongoreria horo wigie uteti na utongoria wa atumia. Gitagwo Kamau wa Kang'ethe. Purity Wangui wa Ngirici geithika na karibu sana. Thank you muno Kamau. Neguo Ndakene kunyita guku kwa Inooro. Mwaka mweru uragutwara atia? Mwaka mweru ti muru tigana riũa ringi na ukiaga irio na maĩ kunyiva. Neguo macio ni maundu ma Ngai tondu na maundu ma riera ona gutuika ona ithuĩ tũrĩ ta andũ rĩ he ũrĩa tũkagĩrwo gũgĩka nĩgetha tũkĩrore marĩa matũrigicĩirie ni andũ mahande mĩtĩ, andũ marore njũĩ ciao wega, andũ marĩme na maĩ nĩgetha ng'aragu ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo tũkĩoneka nĩ andũ mamenyerere maĩ. Nĩguo na maĩ nĩ mahutagia atumia muno makĩragwo maĩ nĩ ũtũro maji ni uhai. Nĩguo kũrĩa Kirinyaga gũikaire atĩa? Kura gũtirĩ na ũru karima Kirinyaga nĩ makenete nĩ njũĩ no marerorera Inooro na karima Kirinyaga no marathi na mbere na gwĩbarĩria nĩ ũndũ wa kuthondeka make decision ya 2017. Nĩguo Kirinyaga kwĩndia gwĩ Kirinyaga Central kwĩ Mwea na Gĩcũngũ na nĩ kũrĩ ta ward 20 ũguo iria andũ akuo magĩthuraga MCA. Nĩ mareharĩria atĩa? Na kuoya kura na ciana iria irumire cukuru kwa ibandi andũ arĩa matete ibandi ciao gũthi kũgĩra gwĩka atĩ gwĩkĩrĩrwo cingĩ na maũndũ maũndũ megiĩ mũno nĩ kwĩrana na kũrania kana we ũmwe ũkura
maundu tacio nturebariria nä maroya kura ta kå rä a kå ngä tondå tå raigua kå rä a kå ngä kura ciro yo kuo thä inä wa bå rå ri wa Kenya ona rita rä rä ngä nä ithuä twatongoretie Kenya kuoya kura ona gå tigå teana nyingä må no no nä njå rita rä rä nä tå kuoya nä tå rambä rä ria kå mera rä u nä tå thiå rå kä te ä nä kuma January tukorete tukimera moyo na riu tondu kuna ino ya andu mingi ino itawa mass voter registration FBR nimekumira na nitukumira mumera kuria kungi nituraigua ateti kana andu aria maracirite ni marateithiriria andu kwiyumiria guthii kuya kura we nuranyitite miria muthemba ucio kuria Kirinyaga ucio ni wira randu ritendutite ona nginya gutwara andu makoa ibande na kugeria kumenya uria mangitetheka ara ibande ciao probably ni muona wa ndigwa kugunde na mundu angibutethia number certificate tena aciari ni ku mawathara wagire ni kurumirira koguo tukathi kumatetheria nginya kuma cibu ara mangibute kuona mbeca maybe mangibuta kumira kuma kuria mari makinye kwa ibande cio yagirwa koguo ni tumatethagirira mithemba teyo urio ihenya-ini ria gucaria giti kio imenere kwa Kirinyaga ndakwirire ndiracenjia ndirekara vau tondu njugaga mugambo wa mbere nĩguo wa Ngai nĩguo na urenda gutuka imenere nĩkĩ itũmi nini tondu undu umwe muno muno ni ndikoragwo ngĩrorereria atĩ nĩ mbeca cigana ngũbeo ngũrorereria atĩ nĩ atĩa ndingĩteithia Kirinyaga nĩ atĩa ndingĩenda gwĩkĩra andũ ma Kirinyaga nĩ atĩa ndingĩenda Kirinyaga gĩcenjie maũndũ mangĩ matekĩkaga mekĩke muno muno undu bora wigie ciana cia ndigwa ubora wigie atumia aria akuru ubora wigie atumia aria makoragwo na makurubu na makundi ubora wigie yuthitu niyo yuthitu thiku ici indo ta bangi na ndawa ituikite ta kaundu ka kawaida undingi mateithia ta niketha bote kumacenjia maundu tacio ni mondoretie muno na ngenda kumingirira na thiini muno niketha tutethie tondu ria turenda ni Kirinyaga tene mbere ya devolution Kirinyaga yakoragwo among thĩinĩ wa the richest districts thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nginya muno muno twakoragwo namba 2 no rĩu tũcokete tũkathi nginya namba 37 no nyende gũkorwo ndĩ ũmwe arĩa mangĩcenjia Kirinyaga na legacy ĩkorwo atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũyũ nĩ okire na bĩndĩ ya atumia arĩa mabere chance ya gũkorwo magĩ participate thĩinĩ wa ũkũria wangu wangirize ni umiririe na gitethi Kirinyaga kwambarara niguo haya heno ndoga ati tene kwekana Kirinyaga kwa rindo muno tene andu Kirinyaga matiri na mathina maingi toria riu makire na mathina maingi niki giathira na mbere niki giekikire Kirinyaga kima haria yari igioka haria iri kuringana na no ukorwa muno ni neglect tondu muno twiciragia atiriri atongoria tariu mendekaga makore makithomithia andu makigeria kumenyithia andu uria kurathi no uria magire ni gwika kugeria kutethereria standards cia uturo cia andu cia mbarare na mithemba mwanya mwanya tondu atongoria makorwa mabetwe roles iria magire ni gwika ati ku play thiini wa thirikari na thiini wa miturire ya andu na ngeciria maundu tacio maybe ni moererwe na makioneka ta maundu ma kawaida makirekererwa riu ni kukwendeka andu macokie barangi kumenyeke bara bathire uru niketha twike atia tutware Kirinyaga mbere kwa maoni maku wagoi wa Grace niki giathire uru niki giekikire number 1 neglect ni ya gukorwa tariu tene ni twakoragwo na forum nyingi muno iria ciakoragwo tariu mayuthi constituency metagwa makathomithwa kwanza muno December na ndui ni metagwa makathomithwa ni gwakoragwo na nginya micemanio ya atumia makathi makonua uria mangimenyerera mbeca uria mangikuria indo ni gwakoragwo na nginya andu amathiururukaga tariu ni ndonaga akonita andu mangirigaca ni gwakoragwo na ngirigaca aria mathiururukaga na micii makathi makarora ng'ombe makathi makarora mimera makathi makarora nacio mothe makoragwo rungu rwa district maundu tacio no maundu tacio macokire makipia kameka atia marekererwa akorwo ni tariu gwakinyire bandu gwituika atia atongoria ni marerana wewe uniranyingirira tariu ndoka thibitari ndakora kuno ndurathi na uru ndeciria kuthondeka kana kuona uria wagiriru ngioneka gwatuika kuona mbara ukingivia mbara cio tongoria kogu neglect mbara cio tongoria andu still na kuigucia thutha makaga gukorwa makienda kumenya uria kurathi na mbere thiini wa bururi na thiini wa ndui wa county niguo urenda gitikio imenere ani turaigua ni
kuthira hinya muingi muno ginya wake muko na gwika maundu maingi muno kundu gutiganite thini wa kaunti ya Kirinyaga ta kwenjera andu barabara na kingi yothe na bajiri urahuthira kana hinya urahuthira ni muingi gukira hihi mishare ria gakorwo ukirihwo ungigathurwo gutiko imenire cigacokera ku one nikenda kwira tiriri kioneki yakwa tikia mbesa ona vanini na nikiona nguga ona ndingira gitini kia women rep ndigakorwo muno ngirora muno ta mbesa ici cia women rep iroka icio ningakibuthira kuruta wira uria ciagirire bara ciagirire ta kuempower atumia kuempower youth kutethereria the marginalized nikabuthika uguo no nguga atiriri ona no kathi na mbere na gucaria nginya ndona aria mangiuka matethererie kundu kuu tondu undu uria wa bata ni mundu wa Kirinyaga atetheke ni ona musara ndirenda musara wa ndirukire wakwa kathia ukathomithagia ciana cia ndigwa na andu matangibuta tondu mingi muno tari ni ngoragwo na request nyingi muno cia kuthomithia ciana ciana cia kuthomithagia they are in the range now ni makigiba ku the tune of 50 something tondu mbere ndirai na 48 na komini marikite form 4 I think 5 marikite university na atandatu makarike form 4 ni what kuthira hinya ucio wothe urahuthira ugicaria giti kimenera ni wothe gukorwa ni ndathomithagia ciana 48 nditemwitio na giti kimwe kiu nikio kiuria ni atiriri problem yakwa ti mbesa yangu wani problem yakwa Kirinyaga gicenjia atia nikio ndirakwira atiriri mbesa ona musara wakwa ngakorwo ngibuthira kuthomithia ciana ucoke uhuthira geki agiko musara wothe ukeneo uteithia andu na guori uri karagate ndikire na kambuni ciakwa niwa ndi mukibu kwa kulitaya kambuni ni ile bage atiriri wagoi wa Grace tadariyo hanini Grace no muthuri wakwa na itho wa ciana ciakwa na my supporter number 1 na murata wakwa wa giti kia mbere na director wa kambuni citu kambuni cianyu ni kicikaga tundirana uboro wa mathiga tundirana uboro wa supplies na nitundiraga na uboro wa real estate haya ndauri ugo tondu ndu icuria ni nyingi andu makiyuragia cikegie we na hindi no ya campaign ni gukire maundu maingi muno makiyuragia ni maundu mariku mathina mariku onete muno magomeire atumia kule Kirinyaga muno atumia mena makorwo na problem ya gukorwo makibota tari akwanita makuria products yao ukinya thoko ikagea thina muno nwamenya Kirinyaga kindu kiria gikona na thina munene muno ni infrastructure ya barabara na barabara ni indo cionde tondu barabara ni gutwara kundu konde kwenda kuthi andu ngitura mucie andu ngendera indo cia kumucie undu uria ungi ni ona uboro value addition marketing ya indo ciao ni problem nene muno undu uria ungi watumia makorwa na thina munene ni makorwa na problem ya gukorwa ni kuri kuma tene ni gukorwa na kaundu kauga atumia gukorwa me rungu rwa thuri koguo mutumia akorwa akinyirikite na ngibota kwiyumiria ona akienda maybe ona mutumia ngenda ta gukorwa akibota kwinjikimu kimaisha akorwa maybe ndena ugiusu wa gukorwa akitethia atekubota kurira na muthuri tondu kaundu kau nikara twaciarirwo nako na tukirerwa na tukikirwa akirini ati no nginya tugakoragwo tukitethio ni muthuri koguo akorwa mutumia ona mutumia ngibota gwitethia no arakora aya women rep agika atia kana afatie ni gweka ta kunina mathina macio wagweta atumia makorwo na groups yao groups cia atumia ri nyingi ni ikoragwo na maundu ciikaga no atumia makeremwo tondu matina mbeca tariu cia women fund ikoragwo ni undu wa maundu taco mathi magateithio makabewa sustainable development maundu aria mangibota gwitethia na murani tariku tariu toboro wa gukuria nguku niya kubota gukuria nguku ista group na menti toboro wa gukorwa na 30% ne irago ikubewa atumia na youth na atumia group imwe iko ina atumia nginya mathomo na atumia mangibota gwika kindu ta subcontract akamatethereria nikira makona contract taisu muna contract taisu maka subcontract makathukuma
kwa ngurubu ta icio cia atumia igakorwo ni ile ambraria na ikabota gukira niketha mutumia uyu makinya kugana dividends mutumia o mutumia akwa tupesa twake wira wa women rep kali uriko wira wa women rep ni gutethereria ndo marginalized na marginalized to atumia theri kuna atumia kuna ciana cia ndigwa kuna youth na kuna etakote kuna andu aria sataratini makoretwo makinyikiririe mute muno nyingi wira ungi wa women rep ni oversight role kuthi kurora wira wa national government na wira wa county government kandi warutika kuringana na uria ndui constitution yugite kogu maundu ta ni women rep agirwo kwakirora wewe na ngurani iriku nigetha utokinyaniri maundu macia uroiga na uria wikarire giti kiu umuthi wira wa oversight ni nguga ni afirite totally 100% na gwite tondu ndindo na bindi onemwe ageretie kumenya maundu tazo makurora maybe 30% yo atumini mabetwe using mabetwe PWDs andore mena mawathini mabetwe ni afirite gukorwa akirorereria atumia aria akuru kandi ma receive mbeca ciao kana matira receive ni afirite gukorwa na database ya ciana cia ndigwa thini wa county iria cioetwo ni andu marebota na iria ikoretwo igikaraite kuvota igakorwo ianda agent poverty magekara mena thina mwingi muno maundu tazo nyaremetwo ni kurora oversight ya mawira maria magiriro ni kwa marutitwe ndakoretwe akikorwa tutituigwa ona rita rimwe akiuga Kirinyaga maundu aria matekite matekikite na me kumingi matekikite koguo yagiriro kwa gikata akiuga undu uria ungi atumia witu magiriro kwa mathomithitwe youth witu magiriro kwa makithomithwa maundu maria kiriro kwa makimateithia wira uyu wonde ni wake undu uria ungiri wiga etawa mama county ni etawa mama county maundu amwe makwimenyera witawa mama county tondu wagirwo ni kwao mundu uria anyitaniria no ugakorwa role iyo ndukoretwe ukimipiri ta nyina wa county tondu utwika muciari ni uko na humility na humility iyo ni very important ni undu wa kunyitanithia nginya tongoria rimana ubwa wewe mundu uri ukirereria muno iyo ni ngurani imwe yaku na uria wigitini ni muriga kuonwo na uria wari minister wa devolution Anne Waiguru Kirinyaga ni kuga ura support Anne Waiguru gitikia governor no ngwira atiriri andu aria mundu marugamite gitikia governor na tamako othe munde ni uria wigitini ona uria kunjita ona kangi njito mundu musemani wake ni nguthi misemani mundu anjita ni nguthi onora anirira muginyira anirira uria kanjita ni nguka tondu kendire ndandu makirinyaga ni magia na mutongoria wagirire mutongoria mwega na rira makugo no tukwenda rutera onake wankui ngamera ni ndetikira tondu bata wakwa ni kumetikia tondu ni wira ndiramaboya na kioneki kiao nikio kioneki kiao no ri hari andu acio othe marenda gitiri wewe mwana uriko wa women rep okay kegoria kirutu na njira ingi kwina andu ingi marenda gitikia governor county ya Kirinyaga hamwe nginya na Mheshimiwa Ndathi uria wikarire gitikia umuthi uyu wewe mwana uriku etawa Ngui wa Grace mwana ndiri ndiratika governor ni ndete atumia na ura okay ndakuria atiriri ura support yo gitikia governor wa Kirinyaga 2017 ndira support mundu uria eguka na development agenda mundu uria eguka ena blueprint ya wira aruta mundu egutupe manifesto yake ninge kuga atiriri reke twari uboro wa makamo atatuma kwa naambia nyingi muno iyo mabya kandu kure musi siringi magana gatotegu kari mundu atange save akora uma na ngiri igana rimwe ngiri 50 wike kaundu ka project ona kwa atumia ogurire nguku 50 okipeani nikera tuona ga atiriri ona batandu aliku ona wathiuke mabya siringi magana gatatu mundu akora muthenya umwe rucia kari andi ndwinoke kwani atumia cio athi wigira group wa migira kawirai kana mavembe saizi mabuthira na miringo round rwan ma kuririkana no kale kasika kivemba besa kuna mangi marathi makabuthira ngiri magana 5 besa izo nduthi woe tuthondeke kabarabara kakiria ndo kafinda round kabarabara ko kafinda round ndo zima kuma kuririkana mugake nganyira tuthondekere barabara ino kubeana pesa tikuru no wega mavembia no mekire maundu marona niketha maririkanaye neguo
riu hari andu gweteretwa ria mundu tondu othe ri guti mundu taugaga uria gwikira andu guti mundu tokana development na kindi othe hari andu acio marenda gite kia governor ri na ni muri gakuno na ni wa iguru ri wewe mwana wao ndina mwena wa mundu ya maroria nginya riria ngambiria kuona riu uyu ni areka kaundu karoneka wanyita tondu kuna kagai kuna wanjau kuna ani kuna madha na monda andu bena strong character kulingana nani kogu ndengiwa uyu ndi munene ni gukira uyu undanga buta gukira uyu onani bia no andu makirinyaga ninge karandi nyambe jike elimination method ndigiro na urendiro na wagirire oka ma eliminate na method hana ata ni gote mundu atema bite make kuna mundu akira kwandika 1 out of 10 from 1 out of 10 uko vetigana hedi ura thondeka barabara thini wa Kirinyaga ri kuratuka ni urogita thirikari ya county ugibata nindi miugitete tondu ariri barabara ile mabianite contract uti ndi tutabutia tondu tugire atiriri barabara ile mabianite wira reke mekata marute no mekalire muno tari tungi tukari kuthikithura no kirene na matiri mabia na kana ni gukingire juni na tizita ko the next kiria mwako zungu wa budget and leo turana thina tondu ati nitweterere marime nitokurima no feeder roads ile tabianitwe izunguri matuna ni nguthina mbere na gutetheria mwikari wa Kirinyaga tondu feeder roads icio cimatethagia utingi twika andu mathie kuthika andu makuite kiria makuite mathanduku kilomita imwe magikinya mwiri bauga tena kuna ndeto igedo ture ni ciama kana ti ciama ciati ugicaria gite kio imenire 2017 nowe urongoririe gite kingi kinana nene 2022 bauga tena mabani batina mabeni tondu ariri de agikora ni ngabota kurutira andu wira kuringana na uria mekundu mandi marutire kitondi kiende ndi marutire wira mwinga ingi gukira uria marambete na thabari ya makinyangiri imwe ambaginya ni kinya rimwe tuba ini ata kwa ni ngagitora ni miti tongi ngabani we Jubilee neke mimi nyonete development agenda na ule Jubilee kiti na ni mabotete ku convince ati no mabote gwika maundu manene ungira maundu amekito ni Jubilee thini wa miaka ina ni maundu maria mekiro ni thirikari icio cingi cia mbere na miaka kenda kana miaka 20 ko nguga atiriri Jubilee ina andu mena kioneki na ni maroneka no matethie Kenya okay we do thini wa Jubilee ni tondu wa kuria umite kuri na arumiriri ingi ake makini asa nini njue andu ma Kirinyaga naguo riu we Jubilee na ndure wika kuri na andu angi no maracaria gite kiria hiu gikorwo gicaria na icio kwini gwe nominations ugikahoto geka atia njue atiriri gitanda gite mutindikano ni ngukuni gitanda gite na mutindikano nikigia ngukuni ikwenda kagira mutindikano mutindikana kikakino ngukuni gaiteka kogwe ndina urina gukora ndina andu mangitukusina namo na ndingasindwa fair and square ndikakona problem ningeganira na njuge uziruendi wandu makirinyaga na ndina mbere na kuruta wira ndirarutaga akoni ciana yenda thomithagire nambi kuthomithia ciana kama undi 19 years koguo tewe ndingitiganire ciana ici tondu na thurwa ndio andi amenya ngaruga magiti in fact last year January ndio amenya ngaruga magiti koguo ndiruga maundu ya ndeka ngari na mbere na kumeka na ninga kimenya tiri utari wendi wandu makirinyaga jikarire giti koguo ndigane nakyo na ntigo ninga soko last year January niguo wacirio horo wa kurugama February niki kiatumire wacirio niki wonire kama uri wakarandi turage TV ni urona mauru ni kuthiriona pesa cia tumite irakinya anga pesa cia Joy woni ciurire ira tiro Kirinyaga angari kuthira ata riu wekinya bandu ngiuga atiriri no ndute wira wega na no ndeithia andu ma Kirinyaga no nyonani Kirinyaga ati mutongoria no ke atena interest ya pesa ta ena interest ya mundu wa Kirinyaga thini ngoro yake
Naona ni tio gona ciiko. Ini. Ukorire Kirinyaga? In fact, ndaciarirwe ndi mwiri twa Kirinyaga na thakame cia Kirinyaga ithatu ndi nacio. Mwiri twa Kirinyaga thakame icio Ithatu nicio ya Gĩcũgũ, kumwiri twa Gĩcũgũ na kumwiri twa Mwea na kumwiri twa Ndia Daraja Dia. Na niyo aciari makwa maumite Gĩcũgũ na ngaciarirwo kuu na ngoka ngarererwo Mwea ngatura kuu nginya ngarikia secondary na ngathi ngathoma university ngacoka nguma kuu ngathi ngabika Ndia koguo Kirinyaga kionde ndina kiongoroni na guti mundu wa Kirinyaga ndingibitiria tondu ndiramenya ati Kirinyaga guti bandu ndite na murimu wina thakame ciothe ithatu cia Kirinyaga niki wathomagira university ndekire commerce bachelor of commerce ngimija in HR thengio muno amberore gikombe kiu kina ki tugicokereria ni ngorora ciuriria muratutumira undu mwe na maoni maria mututumeire kwetukira Facebook page ya Njoroge wa Githĩnji o gatatu tukwatukira ngoreria uteti na utongoria wa atumia na twina Purity wa Ngoi wa Grace no wa kuma county ya Kirinyaga. Aya